Kuona mwĩrĩ na gũtĩa Raila Odinga kuma kũrĩa mwena wa Kisumu. Kamau wa Mwangi, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra kuma kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, andũ marauga atĩa na rĩera rĩhana atĩa makĩria rĩrĩ bũrũri ũracakaya? Thank you muno, Gitonga wa Mbui, na nĩ ndĩrakwamũkĩra. Na haha tũrĩ nĩ mũkawa-inĩ ũmwe ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, na ũrĩa kaingĩ rĩrĩa kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, aingĩ a aikari monganaga haha rĩmwe rĩrĩa mũndũ arakunda gacai gake kana akĩhĩtũkĩra, agakorwo agĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmĩrĩra ũrĩa maũndũ makĩhana bũrũri-inĩ. Na ona thengia wa biacara cia o mũthenya gũkorwo igĩgĩthiĩ na mbere gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na kana kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩ ng'ima oro ũguo, kũrĩ o arĩa moete mweke ndagĩka mũndũ ndagĩka ciake 30, ndagĩka 40 kana o ithaa rĩmwe kũrũmĩrĩra ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere kũrĩa Mamboleo thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kisumu. Na gũkũ ngĩnyitanĩra na amwe ao makorwo magĩgĩtwĩra hihi nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo magĩkĩnyitanĩra na aruna ao kũrĩa kũngĩ, na ũrĩa hihi marakĩririkana mũtigairĩ Raila Odinga. Ngwenda nyambĩrĩrie na ũyũ wĩ haha ha marĩtwa. Twĩre wĩtagwo atĩa, nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo hihi ũkĩrũmĩrĩra ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere kũrĩa Mamboleo, na Raila ũramũririkana na njĩra ĩrĩkũ? Raila wa mbere niĩ Raila. Ha marĩtwa. Ha marĩtwa niĩ njĩtagwo Mbao, niĩ ndĩ mũtwarithia wa taxi Nyĩrĩ. Raila ngũmũririkana tondũ niĩ ndirĩ ndona njamba ta Raila. Niĩ na no ebũtagĩra, ona ũngĩnjĩra nĩ ng'ania ngwĩraga ĩĩ, no kura yakwa ĩkoragwo ĩrĩ ya ODM, na tiga nĩ jamu ĩrĩ kuo niĩ ndingĩrĩ kũrĩa, na nĩ twakĩangire kĩwanja Nyĩrĩ. Raila ngũmũririkana nĩ kuga atĩ niendete mũndũ wa gĩkĩro gĩa thĩ, tiga aya maugaga bottom up. Bottom up nĩ Raila, tondũ nĩendete mũndũ wa gĩkĩro gĩa thĩ mũno, na ngĩona nĩ ahinyĩrĩrio, kaba ahũrwo na rithathi, tondũ ona ahũrwo kinya na marithathi na gũtirĩ thirikari atarĩ atichana nayo, nĩ agoka raini. Koguo mũndũ ndakanauge atĩ Raila nĩ kwĩyenda arendete, nĩ mũkomo, nĩ mwananchi arendaga. Niĩ no ndĩmũririkane kinya ciama nyingĩ no angungaga mũkono. Nĩ tũiguaga tondũ hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ anini, tũrĩ anini mũno, kana nĩma matiarĩ aciare, nĩa nĩ aikirio korokoro-inĩ no ũndũ wa gũtetera mwananchi. Na hihi kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra kũrorwo kwa mwĩrĩ wake kũrĩa Mamboleo? Ĩĩ, niĩ ona nĩndĩrawona nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ suja, tũtirĩ tuona na mũtongoria ũngĩ ta ũyũ. Koguo ona ngĩrora mũno na andũ matikambũrĩmu, Raila nĩ mũtongoria wa andũ. Ona gũkorwo nĩ ndathurĩtwo gũtongoria bũrũri rĩ, ararĩ mũtongoria wa andũ. Ona warora biũ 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 mĩena yothe yothe, Kenya yothe, to gũtirĩ mũndũ ũrĩa wa celebrate Kenya ng'ima ũguo. Wĩtĩkie na mũrege, ona akorwo rĩu ndarĩ ho, Raila nĩ kuraiyagwo. Ũngĩrora andũ arĩa marakinyanĩrĩirie gũthiĩ kũmuona, Raila nĩ atũrĩte iyĩtwo kura. Thank you. Na nĩ Thank you, Bob. tũkũmũririkana, tũhoe mũno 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 mũno, na tũhoe bamĩrĩ ĩyo yao, na tũhoe mũno mũno tuone mũndũ ta Raila, na ndiũĩ kũrĩa kuma, no Mwathani rĩ nake arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ĩni. Thank you, Bao. Reke njaranĩrie na ũngĩ haha. Ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Mwĩrĩ wa Raila ũrĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kisumu. Njĩkĩrĩte kĩ? Njĩkĩrĩte nguo cia Raila tondũ ndĩra celebrate ĩno nguo ngaruta Raila athikwo. Haya, niĩ haya marĩtwa njĩtagwo Wacira. Niĩ wakwa kũrĩ mũndũ ndĩretigĩra, ndĩtigĩrĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ Raila, kĩndũ kĩa mbere. Na wakwa kwĩ mũndũ hete gĩtĩo nĩ Raila. Raila ũrĩa ũmenye nĩ ambire akĩnditĩinwo nĩ Moi, akĩnditĩinwo nĩ agĩcoka akĩoya mũkate nusu. Ndakwĩra Kenya gũtirĩ handũ ĩngĩrĩ Raila. Niĩ ndĩra celebrate na ndĩrakena mũno kuona andũ aingĩ kũrĩa meihũrĩtie, na nĩkĩo ndĩ gũkũ mũkawa-inĩ ũyũ ngĩrora TV ĩrĩkũ, tondũ ndingĩkarire mũciĩ. No niĩ Raila nĩndamwenda mũno, na Raila niĩ kinya kĩrĩa yake, maũndũ make mothe nĩ ndaigua ngenetie mũno. Ĩko nĩ ũrarĩ na kanya ga gũthiĩ kũrĩa Kisumu na Nĩngũthiĩ. Siaya? Ĩĩ, nĩ ngũthiĩ, ĩĩ, gũthiĩ no ngũthiĩ, ĩĩ. Ũrauma thaa cigana? Gũkũ nguma thaa 9. Ĩĩ, no ngũthiĩ onakorwo ndigakinya rĩ, kũu no ngũthiĩ. Ngari no gwĩkĩra ngwĩkĩra maguta ngari, no ngũthiĩ, no ngũthiĩ kũu, tondũ niĩ Raila ndĩramwendete mũno. Onakorwo ndikũkinyĩra harĩa arĩ rĩ, onake amenye atĩrĩ, nĩ ngũgeretie gũkinya, onakorwo ngũkinya Gĩthumo rĩ, nĩ ngũkinya Gĩthumo njoke njoke. Na ũkũmũririkana atĩa? Ah, Raila ndamũririkana nĩ rĩrĩ, he is man of nonsense, ndendaga ũrimũ. Ĩĩ, na andũ aya wonaga kinya Uhuru, angĩkorwo kinya nĩ ahotire Kĩbakĩ, akĩhota Uhuru, atĩ no mamwĩtaga mũndũ ũcio etagwo nĩ kũnyiha. Ĩhĩ, niĩ magaga kũnjĩra nĩkĩ? Ũhu Raila niĩ ndĩmwendete mũno. Nĩguo. Ĩĩ. Thengio mũno, thengio mũno bwana Wachira. Reke twarie na mũthuri wĩ haha tũkĩrĩkĩrĩria, bwana Gatama. Nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra thirikari o ũrĩa ikoretwo ikĩũmbwo mĩaka-inĩ ya hau kabere. Raila anyitĩte itemi rĩigana atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũteti-inĩ na gũtigĩrĩra atĩ mũkenya ndarahinyĩrĩrio? Kwa marĩtwa njĩtagwo James Gatama, mũikari wa Nyĩrĩ na mwana historia. Ũhoro wa Raila nĩ ũhoro wa magegania mũno, tondũ niĩ tondũ ndakĩrĩ kuo JM oragwo, ũrĩa andũ mahana ũmũthĩ kũringana na gĩkuũ kĩa Raila nĩguo kwahanaga, tondũ andũ aya erĩ rĩ, kũrĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũhanaine nao, tondũ nĩ andũ makoretwo me bata mũno na andũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũke gũkũ Nyĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, gũkũ Nyĩrĩ ndarĩ ariganĩrwo nĩkuo, na nĩ akoretwo bata mũno na andũ a Nyĩrĩ arĩ prime minister mahinda maingĩ, tondũ no ndirikane atĩ anoka harĩa Kĩmathi arathĩirwo harĩa kahiga-inĩ, akahanda mũtĩ, akarĩria andũ, agacoka Raila oe mwenyewe harĩ andũ maigana ũna atwaranaga nao rũgendo rwega mũno na ndarĩ atigana nao nginya ũmũthĩ. Wa mbere rĩ, ona akiuga Kibaki tocha, na nĩekire wega hĩndĩ ĩyo rĩ, kwarĩ hĩndĩ ya Ford Kenya ĩkĩbomwo, Raila mena na ithe mzee Odinga, Waruru wa Kanja rĩ, nĩwe watuirwo chairman, rather director wa elections, nake Raila agĩtuĩka deputy wake, na rũgendo rũu rũgĩtwaranwo ũguo atĩ nginya mwaka wa 1994, mathiko maithe wa Odinga, wa Raila Odinga, mzee Odinga, Waruru wa Kanja nĩwe warĩ national chairman of the funeral committee. Rĩu tũthiĩte oro ũguo rĩ, Ford ya formwo ũguo 1992, Ford Kenya wa Raila na ithe na andũ angĩ marĩ ho ta Orengo mendaga Wangari wa Maathai atuĩke first national vice chairman, no nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa wagĩire kuo rĩ, gĩtĩ kĩu kĩaheirwo mũndũ ũgwĩtwo Paul Mũite. Na history ĩyo nĩ njega. Ũkũmũririkana atĩa wĩ ta mũikari wa Nyĩrĩ na thĩinĩ wa ũtongoria wake bũrũri-inĩ? Ũtongoria wake rĩ, gũtirĩ handũ ũtaiguĩkĩte. Ũtongoria wake wa kũrũĩrĩra ihoto cia andũ, ũtongoria wake wa kũrũmĩrĩra ũma, ũtongoria wake ũtatongoirio nĩ mwĩyendo, mũtongoria ũkoragwo na bata na bũrũri wake nginyagia ndagĩka ya mũico, ĩni. Na nĩ ũkire kũrũmĩrĩra maũndũ ũrĩa maragĩkĩhanĩka kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu. Ũriuma thaa cigana hi? Rĩu rĩ, korwo no hote rĩ, niĩ no nguma gũkũ, no nyume gũkũ thiĩ kuo, tondũ maithe nĩ ndathire nginya Bondo, maithe nĩ ndathire ũguo rĩ, niĩ no thiĩ na ndiĩ ndĩratua kana nĩ ngũthiĩ kana ndigũthiĩ, onakorwo jamu nĩ nene mũno rĩ, niĩ no thiĩ kuo, tondũ rĩrĩ ndĩmũhe gĩtĩo kĩa mũico, tondũ nĩ mũthamaki ũtatigairie waheanĩtwo nĩ Ngai oro ũguo ũkĩateithie bũrũri, na tũkwĩhoka nĩ gũkĩheanwo kĩheo kĩngĩ ta kĩu. Ĩĩ. Na bwana Gatama, tũkĩrĩkia rĩ, bũrũri worwo nĩ mũtongoria mũthemba ũhihi? Bũrũri ũyũ nĩ worwo nĩ mũtongoria wa bata mũno, the best president Kenya never had. Niĩ kura ndĩmũhete maita matatũ na ndirahitha na ihoto na itũmi na ĩmenyagwo ĩrĩ iria yakua, na ũguo andũ no marĩmenya, ĩĩ, tondũ gwathiaga gũkaritũha ĩ, ona rĩrĩ aragĩũka kũnyitana na Ruto rĩ, ũkũragia atĩrĩ, ũ Raila arĩkũ? Nginya andũ aya matamũheire kura makũragia Raila arĩkũ, tondũ mbara ĩno no ũngĩkĩhota.